Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wamarĩtwo njĩtagwo Wiru, rĩu nĩrĩo rita rĩa wĩra. Nĩndakena mũno nĩ gũkorwo nĩtwagĩa mũtambo ũretwo Mũrata wa Ngai. Ũcio nĩguo tũrĩonaga, Mũrata wa Ngai ũrotũra. Mũrata wa Ngai nĩ kuuga na gwĩka. Nĩma kwĩragwo mũrĩmi tiwe mũrĩi, tondũ mũrĩmi arĩmaga akahũnia nda yake, akahũnia andũ ake na agacoka akahũnia bũrũri. Ĩno nĩ tabarĩra ya mũrĩmi njorua, ikũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Ririkana, kũrĩma nĩ kwĩyenda. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
TV. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno
nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩha itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Makekaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathonia kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra
gĩgũkũ Tathonia kuna gataku mere methare Umai mwethare Gũtiũke twethare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwethare Umai mwethare Gũtiũke twethare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwethare Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Athoni na Rata marega gwĩtĩkia Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Erekeire swari Gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire Erekeire swari Gatũra karĩ kanini na gationũirwo Umai mwĩthare Gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare Gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo Uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo Uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Ndakwambararia tondũ wĩ Ngai ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthamaki wa thamaki we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga watũũrire na Isiraeli werũ-inĩ kuma ũkombo-inĩ ũkĩmarĩithia nĩ tondũ nĩ wamendete ũkĩmatuga nĩ tondũ nĩ wamendete niĩ na niĩ rũcinĩ rũrũ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ ndagũcokeria ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro ĩno yakwa ndagũcokeria ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku we nĩwe ngũtũũrĩra na nĩwe ngũtũũra njugĩte wĩ mũtheru nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku nĩ ũtoretie thĩ ĩno na ũgatoria matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki waku tondũ nĩ wa gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ
Daimono itire kanya ingiona ga guthamaka. Saitani ndari kindu angiona ni tondu ni muici na ni muragani. Ndari undu atari na ndari undu ahana na ndari undu angihota gwikira andu. Ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Ndatigithukania andu aya na roho wa kuhenio ni Saitani. Twetigithukania na roho wothe wa kwanangwo ni daimono. Twetigithukania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithukania na roho wothe wa mucukani. Saitani ndari na hinya miri-ini ino itu. Saitani ndari na hinya micii-ini itu. Saitani nduri na hinya mawira-ini maitu. Saitani nduri na hinya riumagariro-ini ritu na ihundukiro-ini ritu. Turiagitire ni thakame theru ya gaturume. Turiatherie ni thakame theru ya gaturume. Turiirigire na rwirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki nikio twakuinamirira na tuiga wi mutheru. Ndario tugi wa Ngai iguru ria kirinde giki aria tugomanite muthenya wa umuthi muriithi mwega. Turi thiini wa mitambo-ini ino. Aria maranjirorera na aria marathikiriria mari kwao micii meguoko-ini gwaku. Ndetikia wi Ngai uhotanaga. Rucini ruru twainamiriria mothiu maitu twiga wi mutheru Ngai. Twiga wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga twiga wi mutheru. We Ngai urithagia andu aku twiga wi mutheru. Twahoya gutherio niwe na thakame ino ya gaturume. Ino itigiritwo ni Saitani na igetigirwo ni ndamathia. Neno itigiritwo ni mucukani. Iguru riothe ni ria confirmire na rikiuga ni turitoragia ndamathia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ni turitoragia ndamathia na undu wa uira wa tunua twitu. Uguo ni tumenyete wi Ngai na ni menyete wi mutheru Ngai. Ndakwambararia rucini ruru Ngai ngikwira ni thengio ni tondu wa ugitiri na uhotani waku. Ngikwira ni thengio ni tondu wa thayo na gikeno irio rekereirie kigongona-ini. Ni thengio muriithi mwega ni tondu kwana ruo mbara no kahotana. Ni thengio muriithi mwega tondu wana tutongoria no gakorwo ri Ngai witu. Ni thengio Jesu kigongona kiama tondu miri no ona yanakorwo na ruo no gathengia ruo kamihonia. Uguo ti theru ni tuonete we wi Ngai hamwe na ithui. Ndakwambararia rucini ruru Mwathani ndakwira wi mutheru na gutiri Ngai ungi tawe. Ndakunenehia muno iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kigongona kia matu-ini marugamaga mwanya-ini ndagika na ithaa na muthenya na matuku na mieri ona miaka. Matari manoga na matari mairio ngoro ni kigongona giki. Ona matari maga thayo ni kigongona giki. Ona matari manoga muriithi mwega. Ndacokia ngatho ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu. Jehova ayo thurite no kamura mahinda mama marigiririo. Umathurite no kamehokera kigongona giki Ngai. Ni tondu ni umoi na maritwa mao. Ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari aitu. Aria manyitagirira wira uyu Ngai kigongona kia matu-ini. Aria thurite no kamura no gatwe itugi meguoko-ini gwaku. Jehova Ngai kigongona kia madama iga hariwe muriithi mwega. Ona Jesu Kristo muru wa Ngai ahoire aria mari ake. Akiuga ndakuhoya maturagie no maikaragie thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndakuhoya uikarie athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana aya ituge cia wira waku. Aria manyitagirira wira uyu kibetha na kimahoya ni aku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini we ni we moi. Maikaragie no magitagire no mamenyagirire. Twaranaga nao muthenya no tuku ni tondu we witagwo Ngai. Jehova muriithi mwega mariithie. Jehova Ngai wa iguru maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya mari na maruo ni tondu wa miri niwe rwaraga. Ndaria kuhona iguru riao aria mari micii-ini na aria mari mathibitari-ini. Aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo. Aria maranyarirwo ni Saitani Jehova Jire ndaria thakame iri iraitikire mutharaba-ini.
ndwari na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩthengia na ndamĩnina biũ. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno, we Ngai witũ, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũwĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, rũwĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited, rũwĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church. Ũyũ nĩ mũrata guo, mũmenyerere nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo, na ndũgũ ĩrĩa mwatũrĩte nayo rĩrĩa Jesu Kristo wahunjagia mũhuro wa riũa. Rĩu ũhunjagia umĩte kaburi-inĩ wĩ mũthamaki. Rĩrĩa wokĩte no nabii nĩ watũtigĩire guo, no kĩũtigĩra atũmwo. Jesu kĩgongona kĩa ma no kĩhanda kanitha mũtheru moko-inĩ ma atũmwo. No kiuga gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na nabii nĩho ũhoro ũriumaga na nĩho rĩonekaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kanitha ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Theophilus Church. Ndahanda mbeũ njega ya ũtũmwo na ũnabii. Ndahanda mbeũ ya ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theophilus Media Limited moko-inĩ maku. Ndamĩirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ itugĩ igĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iria irũthĩrĩirio nĩ thĩ ĩno yothe na irũthĩrĩirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, ona arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wamaririkana. Arĩa mahurunjĩtwo Jehova macokanĩrĩrie, arĩa maharaganĩtio Jehova nĩ tũkũmacokanĩrĩria. Moko maku nĩ mega na nĩ matheru, guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju we Ngai wa igũrũ. Nĩ kũĩ kũhonokania magerio-inĩ ma mĩthemba yothe. Nĩ thengio Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na maruo nĩ tondũ wa indo ciao matunyĩtwo, macokerie Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na mathirĩ manene, tũrĩhĩre mathirĩ mũrĩithi mwega, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke tunwo thimo nĩ Akalidei na Ahumenayo ona andũ arĩa matũthũire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanegera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Saitani nĩ aciĩhĩtĩire, cianake na cia airĩtu me moko-inĩ maku. Twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa gĩkuũ, twamathara ũgwati-inĩ mũnene wa kũninĩrwo wanake wao na ũirĩtu wao. Twamatigithũkania na mbara cia mũhuro wa riũa iria Saitani ehĩtĩte nĩ tondũ wa young generation. Ndoiga me moko-inĩ maku Ngai. Marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tweiga harĩ we Mwathani tũĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke ũtũigane. Twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme Gathanjĩ, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa ndamathia, ngarĩtigithũkania na cioho ciothe cia Saitani, arĩa moimagaraga mũthenya na ũtukũ nĩgetha marongorie ngai cia Baali. Tũtirĩ ngwatanĩro nao ithuĩ, no mahonoka na makumbũra na moiga wĩ Ngai. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ, kũrĩa guothe macemacemaga ũtukũ, kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ. Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũrũka matũũra maya manyitĩrwo kũrĩa marĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie.
hinya wothe wohoi wa mihianano itura riri ndiwagithitie hinya na ngawerekeria kusimu. Thina wothe uria wathiriirio itura riri ndiwagithitie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa mwathani wakwa thamaka wohore anake na airitu a itura riri, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore ni tondu ni uri uhoti. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni tui ni ugwika uguo. Twetiganiria hariwe tumenyete we niwe Ngai witu, na we niwe thayu witu, na niwe gikeno gitu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hey
rinya ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Kuhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. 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 Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciaria kwa nĩnegerete mũkũri.
njĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Diarotwo ũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Madhani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko.
kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega motugi wake. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, tũkĩririkanaga harĩa twakinyĩtie na ũrĩa ũhoro ũtariĩ na ũrĩa ũhoro ũhana. Ũguo ngakena na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13, tũthome na tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia na tũkagarũrũka. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno, gũkorwo ndĩho njĩra-inĩ ciaku. Ngai nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ Ngai. Ngĩaria mũgambo waku, reke ũhotani waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũrĩ
wakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mũthenyokire gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani Ngai witũ arogocwo mwatinda atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani atirĩrĩri bũrũri mwatinda atĩa mathanwa ma wĩra wa Jehova mwatinda atĩa Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega niĩ ndatinda wega na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani na ndatinda hithĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai amwĩkĩre hinya na Ngai amũhotanĩre twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩtũthomete wega ibuku rĩa Ezekieli na nĩ wega nĩ tondũ kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na kũrecommend
maundu meri matatu ma ibuku ria Ezekieli na magakiuga one matuite matua ma guturikia ruthingo, na nĩ harĩ comment imwe tu irangenirie, iranjĩra nĩ wega tondũ maũndũ maya mũkoragwo mũmaiguĩte mbere na ũkoragwo ũmathikĩrĩirie na ũkamaigua, ũguo no kĩgerera mwaki-inĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũkorwo ũkĩmenya nĩ gũtũrĩkia rũthingo. Ũndũ ũyũ ũkoragwo umanĩte na kũrĩ Ngai tondũ nĩ kiugo gĩake tũthomaga, ũguo nĩ gĩtwaranaga na mahinda na mathaa, na nĩkĩo wonaga kwĩ hĩndĩ twĩkĩranaga hinya, kwĩ hĩndĩ tũmanagĩrĩria, kwĩ hĩndĩ ya kũribiuku andũ, tondũ ũrĩa Roho wa Ngai atũteithia. Na wa mbere nĩ ngatho tondũ nĩ mũtuĩkĩte atirĩrĩ bũrũri ega na ehokeku, ndĩkuo kana itarĩ kuo. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ndĩnyihĩrie Ngai mũno, na ũgatũma nyone ũrata ũrĩa tũrĩ naguo na Ngai nĩ wa ma, na ũrata ũrĩa tũrĩ na inyuĩ nĩ wa ma. Nĩ maũndũ maritũ ona gũkorwo nĩ waingĩra thĩinĩ wa repeat na nĩ ũmĩiguĩte, na ũgakorwo ũkĩ-understand ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ ũhoro mũhithe, na nĩ harĩ hĩndĩ ikinyaga ngeciria matu-inĩ gũgakorwo kũhana atĩa. Tũgĩtũngana na inyuĩ na tũtioine tũwaine runi Ngai-inĩ, tondũ jika nĩ ũrĩ weciria hihi tangĩ ta Jesu egũka tũtarĩ tũramenyana, tũtarĩ twatũngana, tũtikariganwo. Na tondũ ngoro yakwa nĩ mwendete na nĩ mwĩciragia mũno, na nĩ wendo mwega wa Ngai, nĩ njĩraga Ngai ngwatanĩro ĩno ĩtũre, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno, na ũgakorwo wĩna ũritũ mũno. Nĩ hwaiti ya kĩnda kaoka nĩ kamerera hana ta ndĩna hwaiti matũ, kangũrire mbuĩ matũ Mwathani wa Isiraeli. Ngwendaga kwaria o ũhoro mũhũthũ wa kũguũrĩrio nĩ Ngai. Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe. Ngai nĩ atũmaga andũ ake mone cioneki. Na Ngai nĩ atũmaga andũ ake marote. Na hau nĩho tũrĩ. No thĩinĩ wa Ezekieli 13 nĩ tũgũthoma maũndũ maigana ũna. Tũmenye maheni mahũthĩkaga nĩkĩ ũguũrio-inĩ wa Ngai harĩ mũndũ. Mũndũ ahenanagia nĩkĩ? Ariũ na ithe witũ, ndũkanahenanie nĩ ũguũrĩirio ũndũ nĩ Ngai atakũguũrĩirie. Ndũkanahenanie, ndũkanahenanie. Nĩ wonete kĩoneki ũtonete.
undu ucio rimwe ndiwaragia ngorwo nĩ hinya, ngaigua nginya hinya wa na thĩinĩ wa mwĩrĩ gũtirĩ, nĩ kũmaka. Nĩ kũrĩ andũ Ngai agũragĩria maũndũ ũrĩa marĩ, na nĩ kũrĩ andũ matonaga cioneki cia tũhũ. No we ũngĩkorwo ndũkinyĩtio level ĩyo nĩ Ngai, ndũkanahenanie. Ona ningĩ korwo ndikinyĩtio level-inĩ ĩyo nĩ Ngai, ndikanahenanie. Bwana asifiwe sana. Tondu nigetha andũ metigĩrwo, aingĩ mahenanagia na Ngai. Nigetha andũ mone itĩ, aingĩ mahenanagia na Ngai. Nigetha andũ kanitha ũingĩre andũ, aingĩ mahenanagia na Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha andũ maiyũkio, aingĩ moigaga nĩ maguũrĩirio. Na ũndũ ũyũ ũrandĩra na thĩinĩ, rekei ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũndũ ataguũrĩirio nĩ Ngai ndakanahenanie, tondũ maheni ti ma Ngai ũrĩa twendete. Maandĩko marerwo Ezekieli akĩirwo ratha mohoro ma kũrũithia Isiraeli, anabii a Isiraeli, na nĩkĩo ndĩ haha. Ndiũĩ na ndirĩ ndaigua, no ngĩetereire hihi mũndũ ũrĩ warota kĩroto kĩega gĩa thũ yake, Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe maũndũ maritũ mũno, na nĩ tũgũthoma. Ngĩkwĩra kwĩ hĩndĩ twakoragwo na mũhunjia ũmwe, na ndũmĩrĩri iria neagwo nĩ cia kũrĩa tũrathiĩ tũkarĩa na tũkanyua na tũkaheo tigiti. Nginya mũthenya ũmwe ngĩmũũria atĩrĩrĩ, ĩko ta neagwo ndũmĩrĩri cia mũndũ ta ng'ania, akĩnjĩra hau atirĩ wĩra, akĩnjĩra mũnabii nĩendaga kũndũ ekũhota kũrĩa hũne, ahota kũrekererio nabii. Nyuma nĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 13 kwambĩrĩria 1. No ũkĩririkana nĩtũthomete nginya harĩa 7. Na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli, arĩa marathaga mohoro. Wĩrĩ acio marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, he, kaya anabii cia kĩĩgu marĩ na haro-ĩ, o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma roho mao ene, o ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Atĩrĩrĩ wa Isiraeli,
anabii aku matariĩ o ta mboĩ cia werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ matariĩ o ta mboĩ cia werũ-inĩ. Mbũĩ-rĩ, ta njĩrai mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Mũnjĩre mbũĩ ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Mairana and Fred. Oh, ĩtagwo Fox. Nĩguo nderwo nĩ my sister haha wa boy. Tarore ina tota moto nini na Gĩthũngũ. Inaleta ithatũ tu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithia. Ndona mũtirĩ toro. Hey. Mbũĩ nĩ mnyama ũhana ngui. Na rĩngĩ hiũ na mũkoroko wayo no ta wa ngui. Ndiũĩ ũhoro wa nyamũ mũno. Na nĩngwendaga twĩcirie nĩkĩ gĩatũma na twĩikie ho tũtikerute hoĩ anabii maringithanio na mbũa cia gĩthaka. Nĩkĩ gĩatũma Ngai arakario nĩ ithuĩ. Ũndũ rĩrĩa ngũwĩciragia ũhoro wa kũringithanio na nyamũ cia gĩthaka, ngĩire na ũndũ wa kũmenya nyamũ cia gĩthaka nĩ irĩ ngũrani nene mũno na mũndũ. Itikũranaga maũndũ, nowe mũndũ wa Ngai nĩ akũranaga maũndũ. No nyamũ cia gĩthaka ino mbũĩ ndĩhenanagia. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wa Ngai nĩ ahenanagia. Mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ũitĩirwo thakame nĩ ahenanagia. No ici mbũĩ itihenanagia. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũhoro ũcio. Mbũĩ itihenanagia. Tarekei ndĩmwĩre. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai atũigue na Ngai atũthikĩrĩrie nĩ tũngĩaga maheni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na rũrĩmĩ-inĩ rwitũ. Tondũ nyamũ ici cia gĩthaka fox itihenanagia. No mũndũ nĩ ahenanagia. Mũnabii mũndũ wa Ngai akaringithanio na mbũa cia mũtitũ. Tondũ mbũa cia mũtitũ itirahenania. Nyamũ cia gĩthaka itirahenania. Ngui ona ĩ ngoroku ndĩrahenania. No mũndũ nĩ arahenania. No ũhoro wa Ngai. Akoiga Ngai anjĩrire. Na tũrĩ ũrutani-inĩ.
ndugakorere hari uhoro ri uhingike turi urutani-ini na ni undu tuthiite na mbere naguo. Bwana asifiwe sana. Uguo turi urutani-ini andu a Ngai marabatara kuigua na kumenya nyamu cia githaka itihenanagia. No mundu ni ahenanagia. Mundu wa Ngai ni ahenanagia. Rekei twehere roho-ini wa maheni utungata-ini. Ngai ni atuiguirire tha. Ni hari roho ngwendaga tũrore na njĩra cia mĩthemba yothe. Roho wa ũiru. Roho wa ũiru ũnabii-inĩ. Roho wa ndinoiga rũthũrũ rwĩ kando. Roho wa ũiru ũnabii-inĩ. Andũ aingĩ nĩ matongoretio nĩ roho wa ũiru kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ maiguanĩire ũiru kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ nĩ mathiĩrĩirwo maũndũ-inĩ nĩ tondũ wa kiugo ũiru. Rekei tũhoe Ngai atũhingũre maitho ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho, na tũtikore maitho ma kĩroho, na tũtikore maitho ma kĩmwĩrĩ. Ngai ndũkareke tũre maitho ma kĩmwĩrĩ, ona ma kĩroho ndũkareke tũre Mwathani. Twagũthaitha, tondũ Saitani abangĩte gwĩka damage nditũ mũno na ĩhithĩte mũno. Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arondũĩrĩra, Ngai arohotanĩra na akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũririkana. Saitani ena ũiru mũno na arĩa mararia ũhoro wa mũtharaba. Na arenda atigĩrĩre nĩ ahukia kĩrĩa Mwathani witũ akwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Arenda atigĩrĩre nĩ onoha tondũ nĩ mũici na nĩ mũnohani kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Ũhoro wa ũiru. Nĩ njũĩ na wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ your brother kana your sister. Wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ aciari aku. Wanaiguĩrĩrwo ũiru nĩ arata aku. Na mũndũ wa kũiguĩrĩra ũiru ndarĩ ngero atangĩkũgera. Rekei tweherie roho wa ũiru ũtungata-inĩ wa Ngai. Rekei tweherie ũũru wa ũiru ũtungata-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũiru nĩguo ũratũma tũringithanio na mbũa cia gĩthaka. Rũthũũro nĩruo rũratũma tũringithanio na mbũa cia gĩthaka. Rũmena nĩruo rũratũma tũringithanio na mbũa cia gĩthaka.
no ndenda kũgweta hanini ũhoro wa ũiru. Ta njĩra nũ ũcio wa kũiguĩrĩire ũiru, na ndũkagwete ũcio wa kũiguĩrĩire ũiru rĩ, ta njĩra nawe ũrĩa waiguĩrĩire ũiru. Ũiru nĩ ikinya rĩmwe rĩratũma tũringithanio na mbwe cia gĩthaka ona tũrĩ anabii a Ngai. Ũiru. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana hamwe andũ a Ngai na nĩ mũranyita wega. Nĩ kũrĩ andũ me ũiru wakanaga ta mwaki. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na Ngai witũ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ikinya rĩa mbere nĩ ũiru ũratũma anabii maringithanio na nyamũ cia gĩthaka. Ndiũĩ kana nĩ wandĩka hau na nĩ wanoti hau. Na wakorwo nĩ ũranjigua tũiga amen ithatũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli. Arĩa marathaga mohoro, wĩrĩ acio marathaga mohoro ma ngoro ciao o ene atĩrĩ, kaiguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hĩ, kaĩ anabii acio kĩĩgu marĩ na haro-ĩ, o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma roho mao ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Andũ makahana marerathĩra o, mararatha nĩgetha marĩe na manyue, mararatha nĩgetha mehumbe, mararatha nĩgetha matwarithie makari manene, atĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra roho wa ũiru nĩ ũmwe ũratũma tũringithanio na mbwe ya gĩthaka. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha. Ngai guĩrĩra anabii aku tha. Ngai guĩrĩra andũ aya tha. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ mũhũthũ mũno, na nĩ ũndũ hihi no wereweke kana wage kũwereweka wega. Kwaga gũthikanĩrĩria. Ndakũhe ũhoro wa ũiru. Rĩu ndĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ wa kwaga gũthikanĩrĩria. Anabii nĩ mathikanagĩrĩria. Anabii nĩ tũthikanagĩrĩria. Andũ a Ngai nĩ mathikanagĩrĩria. Kwaga gũthikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ gũtũmĩte andũ maringithanio, andũ a Ngai, anabii a Ngai maringithanio na nyamũ cia gĩthaka. Andĩka hau ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũhoro ũcio wa gũthikanĩrĩria.
ũgatũma ũringithanio ũnabii wa Ngai ũringithanio na fox kana na mbwe, kwaga gũthikanĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twathenga ũiru twaingĩra ũhoro wa kwaga gũthikanĩrĩria. Ndikwaria ũhoro wa maũndũ manyihĩire mana. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ macindano. Macindano. Nũ arathĩte ũhoro mũna, nũ ũrarathĩte na nũ ũtararathĩte. Macindano. Competition. Macindano nĩcio metagwo na gĩthũngũ competition hau ndĩ mbere. Bwana asifiwe sana. Ndirakũhe mĩtĩ mĩhũthũ mũno, ĩmwe yerĩ ĩtũmĩte tũkorwo tũkĩringithanio na mbwe cia gĩthaka. Ndakwĩra ũhoro wa ũiru, ndakwĩra ũhoro wa kwaga gũthikanĩrĩria, na ũhoro wa macindano wĩra-inĩ wa Ngai. Twaringithanio na mbwe cia gĩthaka nĩkĩ? Spirit of pride. Roho wa pride nĩ ũratũma tũikio gĩthaka. Kĩtwambe tũkue mĩtĩ ĩyo ĩna na ũnyandĩkĩre haha ũguo Lucy, mĩtĩ ĩyo ĩna ndari ũhoro wayo, na inyuĩ mũnyandĩkĩre haha inyuĩ mũrathikĩrĩria. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ athũire mwĩtĩo. Ngai ndendete mwĩtĩo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, moragia atĩrĩrĩ, Jehova, nũ ũngĩgĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku? Nũ ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku? Nĩ mũndũ ũrĩkũ? Nĩ mũndũ wĩna mĩthiĩre ĩhana atĩa? Nĩ mũndũ wĩna mĩtugo ĩhana atĩa? Nũ ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku? Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mana twagweta rĩ, no ũtuĩke mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ ya Jehova? Maandĩko magatarĩria makoiga nĩ mũndũ rĩrĩ wĩna mĩthiĩre mĩega na mĩkinyanĩru, mũndũ ũtaragia maũndũ morongo, mũndũ ũtarĩ ũhoro wa gũcambania rũrĩmĩ-inĩ rwake. Bwana asifiwe sana. Nũ ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikara wabici-inĩ yaku ya ũnabii? Nĩ maũndũ marĩkũ marabatarania wabici-inĩ ĩno nĩgetha tũtige kũringithanio na mbwe cia gĩthaka? Bwana asifiwe sana. Nũ ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku? Githĩ ti maandĩko tũgĩthomete maita maingĩ ta ndirikania harĩa marĩ? Na coke ũnjĩrĩre marĩa mangĩ moigaga atĩrĩrĩ, ndigũkwĩra ndikũgweta ibuku. Nĩ maũndũ matandatũ mathũirwo nĩ Jehova. Ona nĩ mũgwanja.
Bwana asifiwe sana. Nĩnyenda rĩmwe kũmwe kĩgeranio kĩritũ nĩgetha mũgokĩra. Ũiru, kwaga gũthikanĩrĩria, na competition na pride. Rĩu ndĩrenda maandĩko maita merĩ. Jehova, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku? Nĩ maita merĩ. Amba ũhe rĩu rĩmwe basi. Jealousy, competition, pride, lack of listening to each other. Bwana asifiwe sana. Ũiru, kwaga gũthikanĩrĩria, competition, pride. Ndikio turarutwo wabici-inĩ ĩno tũkaringithania na nyamu. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ maũndũ mahũthũ mũno, no nĩ maũndũ maritũ. Hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo ngĩbatara kĩndũ mweri ũmwe mũthiru. Ngĩkorwo nĩ ndĩrabatara ũndũ. Ngĩrora mbere, ngĩrora thutha, ngĩrora mwena na mwena, ngĩona gũtitariĩ na gũtihana. Ngĩũria Ngai, wĩra ũyũ nĩ waũ? Wĩra ũyũ nĩ waũ? Nĩ tũgũthoma ũhoro wa thimũ. Mũgambo ũkĩnjĩra wĩra ũyũ wĩna mwene. Bwana asifiwe sana. Kiuga ndikũnoga. Ngĩra Ngai, tondũ wĩra nĩ waku, ruta wĩra waku. Na niĩ ndute wĩra ũrĩa wĩ wakwa. Niĩ ndigũstrain gũtinda ngĩkiuga ũũ. Na wĩtĩkio waciugwo ũhũthũ, Ngai nĩ agũthikagĩrĩria mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai nĩ atũiguaga. Reke itanakinya hau hanini nyambe thome kiugo kĩu twekĩrĩrwo Proverbs 16, nĩ twekĩrĩrwo nĩ Njeri Surname. Thimo 6 kwambĩrĩria 16. Maũndũ maya mothe-rĩ nĩmo marĩ ũnabii-inĩ wa andũ a Ngai. Kũrĩ maũndũ 6 mathuirwo nĩ Jehova, ĩni ona nĩ 7 ngoro yake yonaga me magigi. Namo nĩ maitho ma ngũrũ na rũrĩmĩ rwa ũrongo na moko marĩa maitaga thakame ĩrĩa ĩtehĩtie. Ningĩ ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu na magũrũ marĩa mateng'eraga na ihenya makinye ũũru-inĩ. Haha ĩno raini ya 19, andũ aitũ nĩ mũgũthikĩrĩria kũringana na ũũgĩ ũrĩa Ngai ahete na ũmenyo, atĩ na mũira wa maheni ũtumũraga na mathaara. Ũyũ nĩ ũcoketie andũ gĩthaka. Tĩ niĩ Ngai nĩ aranjarĩirie, niĩ ndĩ mũira, Ngai wakwa nĩ aragia. Tũkwĩrĩtwo henetio na tũkerwo Ngai nĩ oiga. Mũthamaki wa bũrũri mũna nĩ mũna, maũndũ macio nĩ maragia, ni aira maheni. Haha tathikĩrĩrie mũno thĩinĩ wa raini ya 19, atĩ na mũira wa maheni ũtumũraga na mathaara na mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe.
itajira munabii utarageria your brother, your sister in law, ni mundu wa kuhura thogo gatagati-ini ka andu a nyumba imwe. Haha hena uhoro, haha hena gicunji kihoki na gitaririo. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana kwa maciaranirwo na hunjia no matingirianira na matinginyuanira. Ni andu igana aitiririe maguta no nio mahuraga thogo kwao. Niwe huraga thogo gatagati-ini ka andu me nyumba imwe. Nikio turacokio githaka. Tondu na wendo wa kifamily gutire. Ona wendo wa muikarire na muturire gutire. Ndurubona kindu kiritu na kindu kiuru ta mundu wa kuhura thogo. Nijikanaga hindi mudathire ordination ya mutungatiri umwe ngeigua taigirira maithori. Nituguthoma iyo Thaburi 15 tabocokie thimu iyo ithathatu thome 19. Ngiuria atiriri brother yaku na ni mutungatiri wa kanitha munari arigire guka kiamuro giaku niki? Tonjidi kuno uria ngiaga guka kiamuro kia brother yake. Tondu ni andu a kuhura thogo oragia aramurwo ndui ucio ni akinyite miaka ya kwamurwo niki kiramurwo riu hau ithiramurirwo tucindane tondu ni brother yake ari nguru. Bwana asifiwe sana. Ni andu a kuhura thogo nikio turacokio githaka tukaringithanio na roho wa nyamu cia githaka. Mwathani arotuiguirira tha. Uhoro wa muira wa maheni utumuraga kanua gake na mathara. Uyu ni mundu wa kuigirira mundu kigenyo. Bwana asifiwe sana. No getha guthukirie haria mbere uria hahana. Ari na reithe wito. Ngai wito ni mwihokeku. Na muira wa maheni utumuraga na mathara na undu wa kuhura hane ho kieri thogo gatagati-ini ka andu a nyumba imwe. Tariwe mwahurithaniriyo na andu anyu no wahurithaniriyo na muthuri waku no ni mundu wa kuhura thogo kaingi muciaranirwo einirwo ni mundu wa kuhura thogo. Ni kuri andu a kuhura thogo ni kuri ahunjia kuhura thogo na nikio maroho mao mararingithanio na maroho ma boy. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni ari hinya. Uhoro wa kuhura thogo ono uhoro wa kuhura thogo uria makanitha-ini gukahurwo thogo kurare gwikwo hiki ugatira hehe ndimwe kwahurirwo thogo nduritwo ni gutwarwo kundu gwetagwo Moffat haria Kijabi
ukihurwo thogothogo no mundu umwe tu kanitha-inĩ wa Gosi tonĩkuo ndagĩtungataga. Ukihurwo thogothogo ndiatwarirwo. Bwana asifiwe sana. Andũ akũhura thogothogo mahuraga thogothogo magũthũkĩrie mũtũrĩre waku. Nĩ kũrĩ andũ mũciaranĩirwo na wa kũhura thogothogo na nĩ anabii na nĩ mathiomaga. Nĩ kũrĩ andũ mwĩtanĩtio na wa kũhura thogothogo na nĩ maakibishopu na mabishop na nĩ mathiomaga na makarĩra na makathimũra. Bwana asifiwe sana. No nĩ andũ a kũhura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Ũcio nĩ roho ũmwe wa marĩa ũratũma tũringithanio na roho wa nyamũ, tondũ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai nĩ akũhe ũhoti wa kũmenya na kũerewa. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Jehova nũngĩtuĩka mũgeni nĩ ũrabatara Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thaburi 15 kwambĩrĩria 1. Thaburi 15 kwambĩrĩria 1. Jehova nũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema yaku, atũgĩragĩre ũhoro ngoro-inĩ yaku, atũgucagĩrie ũnabii ngoro-inĩ yaku. No ũngĩgĩtũra kĩrĩma gĩaku kĩamũre. Haya, nĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu na kwaria aragia ũhoro wa ma o ũrĩa wa ngoro yake. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 3 na ya 4 tũkinyie hau. Mũndũ ũtarĩ na njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake na ndekaga mũthiritwe ũru, kana akoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũngĩ wa itũũra. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũroneka njambanio na tũrĩ ahunjia, nĩ tũreka athiriti aitũ wega kana tũrameka maũndũ moru? Githĩ to tũrakĩoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ? Nĩ tũkuoneka nyũmba-inĩ ya Jehova, nĩ tũkuoneka hema-inĩ cia Jehova. Githĩ to tũkĩrathire maũndũ marĩa megũkenia andũ no ti marĩa megũkenia Ngai, tondũ nĩ tumĩte hema-inĩ ya Jehova, tondũ nĩ tumĩte kiugo-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Githĩ tũtingĩrĩte ũhoro-inĩ wa njambanio nĩme-inĩ citũ? Nĩkĩ andũ a Ngai marorania? Nĩkĩ kĩratũma twĩkane ũru? Nĩkĩ kĩratũma tũgerane ngero? Nĩkĩ kĩratũma menererie mũndũ ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ amenererie? Ũkoya kiugo, tathikĩrĩria haha tondũ no ndĩrenda ũnyite mũno, kana akoya kiugo akamenya gĩkĩ kiugo ndakĩerekeria haha ũyũ mũhunjia nĩ athira. Ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ, na ahunjia nĩ mararĩhana enyewe kwa wenyewe. Kei tũthũkĩrie mũndũ ũrĩtwo nĩ athire mũno, kana akoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũrĩa ũngĩ wa itũũra. Nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩu woya wĩ mũnabii wa Ngai gĩa kũmenereria wĩra wa Mwathani?
niki gigukigiria turingithanio na mbo cia githaka. Bwana asifiwe sana. Ni macindano ma kĩandũ menamo. Tini ndarathĩte nĩndoigĩte aca tigai macindano, aria kiugo kĩa Ngai, tiga kuoya kiugo gĩa kũmenereria mũndũ ũngĩ wa itũũra rĩaku. Reke tũcokere Thaburi 15 kwambĩrĩria 1 tũnyitithanie ciothe nginya ĩno ya 4. Uthikĩrĩrie wega ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Thaburi 15 kwambĩrĩria 1. Nikĩo tũtironekana, tũraikio gĩthaka. Jehova, no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema yaku, aheagĩrwo ũhoro. No ũngĩgĩtũũra kĩrĩma gĩaku kĩamũre Jehova. Nĩtũkinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre Mwathani. Na to tũretua tũrĩ a kĩrĩma gĩaku kĩamũre rĩ, githĩ tikĩo tũracokio gĩthaka tũkaringithanio na nyamũ ndĩani. Nĩ rĩrĩ, ugai ameni. Nĩ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, ũrĩa wĩkaga o maũndũ ma ũthingu, na kwaria aragia ũhoro wa ma ũrĩa wa ngoro yake. Andũ aitũ nĩ tũrĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru wĩra-inĩ ũyũ. Kaĩ tũkuo twitũ tũrĩa twĩ magigi tũracukĩrwo nĩ tũingĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere. Maandĩko ma Ngai makoiga maitho-inĩ make mũrahuhu nĩ gĩthemba kĩruruke. Nao arĩa etigĩri Jehova nĩo ekĩrĩire. Jehova ekĩrĩire andũ arĩa mamwĩtigĩrĩte. Ona akorwo ehĩtĩte mwĩhĩtwa, ũngĩmũnũha ndangĩgarũrĩra. He rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ, mũndũ mwaganu na mũrahuhu, kũraoraga igua mũhuhu, ona gũtarĩ mũndũ ũramũigata. Hau noho ndĩraririkana. Mũndũ mwaganu na mũrahuhu, kũraoraga igua mũhuhu. Mũndũ mwaganu na gatarĩ mũteng'eri, ona gũtarĩ mũndũ ũramũingata. Haleluya. Nĩrĩo rutwo nĩ arĩa marutaga nyĩmbo, na rĩu mũndũ mwanjĩrire nĩ atungaga nyĩmbo na kĩhunjio gĩkĩ na ngĩkena mũno. Ndahithire mũinyo ũmwe ũĩkaine akĩnjĩra he ihunjio hunjagia ngatunga rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Anjĩire ndona njũke ngũire, he ihunjio hunjĩtie ngaruta nyĩmbo, na ngĩra Ngai nĩ thengio. Nake atungate mwana ũcio, ngĩmwĩra ũndũ ũcio Ngai angĩkwĩhokera rĩ, niĩ ndikĩrĩ taũ, na nĩinaga wega. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mwaganu na mũrahuhu. Haleluya. Kai. Nikĩo tũraingatwo hema-inĩ ya Jehova, tũkaringithanio na mbwe cia gĩthaka. Ũnabii-inĩ wa Ngai. Mũndũ akĩrwo na rĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro. Wĩre acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, he, kaĩ anabii acio akĩĩgu marĩ na haro-ĩ, o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao o ene, na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio.
atiriri wa Isiraeli, anabii aku maratarie o ta mbwe cia werũ-inĩ. Atiriri wa Isiraeli, anabii aku maratarie o ta mbwe cia werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩanya ĩrĩkũ ĩno tũrerwo twambe tũthinge? Nĩ thingo irĩkũ ici tũrerwo twambe tũthinge? Tũrerwo twambe tũthinge mĩanya ya nĩmĩ citũ, tondũ nĩmĩ citũ itihana ta cia nabii. Tũrerwo tũthinge mĩanya ya maitho maitũ, tondũ maitho maitũ matihana ma nabii, marona maũndũ marĩa ma thĩ. Tũrerwo tũthinge thingo ici therũku, tondũ ngoro citũ nĩ ititikanĩtie maũndũ ma njuko na rũthũro na rũmena. Twambe tũthondeke kũrĩa gũtherũku. Haleluya. Twambe tũthinge kũrĩa tũthingũrĩte waganu ũkaingĩra thĩinĩ witũ. Waganu wa mĩthemba yothe ũkaingĩra, nĩgetha tũtuĩke akinyanĩru kũna hema-inĩ ya Jehova, tũtige kũringithanio na mbwe cia gĩthaka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũreno mũtiambatĩte mũthiĩ mũgathinge. Mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtherũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndaria ũhoro wa mbwe cia werũ. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tũteithie kũmenya. Tandorera irũmbo rĩrĩ na bacigana cia kĩroho. Tũrore kana nĩ tũkũrũina. Ĩrũmbagĩrĩria atĩa? Saitani araũra rũhĩ, ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Reke tũkũrane maũndũ marĩa tũbataire, nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atwĩke wega. Nĩinĩtwo nĩ the late Ismaili Ng'ang'a, nĩ rũkũhũrwo TV-inĩ na YouTube-inĩ tũtigĩkĩra nyĩmbo ciene. Bwana asifiwe sana. Nĩrũgwĩkĩrwo nĩ ngũrũthikĩrĩria haha wega, nĩ nyĩmbo cia tene. Ngai witũ aromũrathima inyuĩ atirĩrĩri bũrũri aya, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai atũhete kanya gaka tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai, tũkorwo tũgĩthoma kiugo hamwe twĩ ngwatanĩro. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwambararia Ngai mũno. Nĩ tũmenya maũndũ manyinyi mamwe ma marĩa mangĩtũma tũringithanio na nyamũ cia gĩthaka na tũrĩ anabii, na nĩkĩo mũrũ wa mũndũ arerwo arathĩre anabii acio Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah.
he kiugo ngũkwĩtĩte haha gĩ thĩinĩ wa Ezekiel 16:44. Tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthĩire kwaria na thimo-rĩ nĩagakuna thimo ĩno, oige atĩrĩ, o ta ũrĩa nyina wa mwana atariĩ, ũguo noguo mwarĩ nake atariĩ. Ciarario na thimo-ĩ, kĩmenyi amenye. Na kwaria na thimo ti ũru. Nĩtwanyitanĩra andũ a Mwathani. Ngai amũrathime. Nĩngũkwĩtĩte kiugo kĩu na ngoiga nĩngũkĩhutia ngĩrĩkĩrĩria meciria-inĩ makwa. 16:44, Ezekiel 16:44. Na ndĩmwĩre Ngai nĩamwendete, na rekei tũikare uuge-inĩ wa Ngai, na tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ na ndũkae kũnoga nĩ kũũnyitĩrĩra, tondũ nĩ mũritũ, no mweneguo nĩaũhũthagia. Ndamwa ndarĩkia na ibuku rĩrĩa Ezekiel 16:44. Atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthĩire kwaria na thimo-rĩ nĩagakuna thimo ĩno, oige atĩrĩ, o ta ũrĩa nyina wa mwana atariĩ, ũguo noguo mwarĩ nake atariĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũtoranĩria. Nyitĩrĩrai wĩra ũyũ na njĩra cia mĩthemba yothe na mahoya na indo cianyu, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ. Ũguo nĩguo mũbango wakwa ũtariĩ. Mũtikae kũnoga nĩ gwĩka wega. Kei tũhoe. Ngai nĩndagũtĩĩa, ndiwe wahũthĩka. Roho waku mũtheru nĩatũruta. Nĩ thengiũ Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩria wĩra ũyũ na wĩtĩkĩre kũruta wĩra ũyũ hamwe nani. Ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ Ngai, hote gũtongoria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wa ũtumumu, ndaregana na ũhoro wa physical blindness, spiritual blindness, tondũ warĩtie ũhoro wacio. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. He andũ aya ihinda Mwathani, mũgũtungate tu na maarie ũhoro wa ngoga yaku. Roho wa wonje thĩinĩ witũ nĩtwaũrega, roho wa mĩrimũ ya mĩthemba yothe thĩinĩ witũ nĩtwamĩrega. Ngai tũgitĩre no tũmenyerere. Ndarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marutaga indo ciao, o njĩra yothe mũndũ anyitagĩrĩra wĩra ũyũ naguo, tondũ nĩ wĩra mũritũ. Jehova Ngai, rũa mbara ciao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ngatho nĩ tondũ rũciũ twĩna Jambo Radio, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa manjĩrire mathaa nĩ macenjetie. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũtiendaga ngĩfail, nĩ kũrĩ na matangĩenda ũkĩfail. Ũguo tũraingĩraga thaa 10:30. Rĩu ngũgĩciria nĩ kenda no nĩguo confirm kũrĩ Margaret Gatua, no nĩ ngĩrĩtwo ũguo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane rũcinĩ.
mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Bye bye, God bless you. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeria yoguo muone uria onanie gwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Korintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima.